Yes. It is the same scenario. There are people, I don't know, nedigago uria makoragwo mombitwo thiini wa thi no. Tondu matikoragwo na roho cio wa gutaukirwo. Ati guku riu ni thibitari. Ona cero cia borithi. Muri anyite kou. Mwimigwate inywe. Muri anyite, mwi mahabusu. No kaigua ati ona ni kurarwago. Ni kurarumanago. How now? Yes, how now? Na inywe guti mundu na freedom. Either you got no freedom. Yes. It's like that man who was cursing Jesus na kumunyororia na kumumoku. Mutharabaini. Iyo ni obisa yaku. Tondu hindira mwe mathina-ini ri. Mwagu ukorwo mugikira na hinya. Ono koti guteithania muguteithania. Mwikirane hinya. Tari mwe thibitari ndu mwagu ukwira na no wagiukira wega. Na ni no ndirahoya Ngai ni tugwika atia? Ni tukuma. Ni tukuhana tume kundu kuriku. Guku. No anyita. No urahitukira hu ukaigua nugu ino. Nduri handu hangi ungiagera. Nicokete gukorora muno tuku. Rareka tukome. Nugu ino. Thina wakwa wothe wathirire. Asante sana muigai wa Njoroge, rwimbo rwitagwo Mutharabai-ini mitambo-ini ya Kameme Kau ka muingiri getwo Man Simon. Ni nani njitagwo Katatu Kihomoka. Oh yes. The year is 2025. Yeah, and we are still roaring. Tukielekea mwisho wa hii mwaka. Turorete mweri wa 10. Na nduria pani ndi ati kwa andu mambiririe mwaka uyu wega. Makiwambia wega muno. No riu ha gwikinyiria mweri uyu turorete wa 10 ri. Ona kuma na gatuga makiwambiriria wega. Gwikinyiria mweri we na gukiambiriria kugia na tafaruku hapa na pale. Kimaisha. Nginya thaa ici matire recover and they are not going to recover. Because tondu wa riri matigukinya mweri wa 10 no mwaka onere mekiko-ini matekete cha. Matatiganite. Aya prophet of no ni undu wa nduru kiria mekire mweri wena. Kotange mawisi makoro macoka mahone kana kugia na muhono mwangire kororani thino mutengerere uri rategerwo ngia gwicukira gwinyitira wega ni ugucuka utashuka bwana it's happening on the mweri 23 September gukire andu mambaniriria riu kwambiriria marambaniria hi weekend teno tukiga turia mwaka uyu ri amundu okorwe basara ungirake akorwo ndakere muthuri matiganite because it is life. Yeah, it is life. Hii ni maisha bwana. Na kwalitu hashuka na katuge atiriri thino mekue naki na mogoto na ninge tuwe wombeirwo mundu ucio wi wika ari nginya na aciari atuteka mathina make mothe wendu gukorwo gwite aza yo mathina maingi ni makona we makwirerera mathina maingi makona we makwirerera ona ni njire gita wikara thina mundu akinjira caitani ni muru ngimuria atiriri ati waiga atia kai he undu wetereire ati caitani akorwe mwega ndu mundu aigua ati caitani mani muru kai we hindi wetereire akorwe mwega akwa gikubiba ekite atiriri oreke gwe andu ameiko-ini they always make mistakes. Yeah, they always make mistakes. Na ndiu thina ao koragwo wiki no ni tondu caitani nake ri ni endete ihiko-ini muno tondu yo nio kiambiriria gia society nio foundation ya maundu mothe nginya bururi nginya thayu umaga na kou utonga no kou it is there. So the devil caitani riu ni endete area yo muno ni athiraivaga narua muno kou area yo ni akoragwo sawa ihiko-ini ugo kwa muthoni ona utikona uhoro aca uni kubroka mundu uthiete kuria uguthiaga ugo no nginya uinuke mwena uyu ungikwa wetagwo kwandikira ndoa ndukihinga ngeti tondu kubroka thimu-ini atikire undu riu ndukihingire ngeti kwakira ndoa kana murango kwakira ndoa no nginya uriiruka ona kumite atia no nginya uri face mundu uriku ucio mundu ucio kwa muthoni ri una mblock and that is it na hiyo story inafanya nini inaisha ona kwe matabroka na matioyaga thimu akaraga kwa thimu na uhoro ci mwabenda ukathirira hau na wahure ngi aigua ndebe akarenga there are people who are like that. Now they imagine that nyina mburu ati akihoreria thimu ati agakeni broka ngako na no inuka ndireke inuka ari kuona hau ari kijona
Yes. Atiriri na kwa Saitani ni kwa riu atindaga. Ko Saitani na irabu-ini ni taumire. Ni kunyona ni taumire ko. Saitani ndaturaga irabu-ini. To ne to ira tuhuthu muno. To na to ma agent make. Agent ciake. Atura mĩciĩ kwa nĩguo atura. Kamurango-ini ka bedroom. Akĩmĩkithua nĩ mwamĩki all the wrong decisions. Yes. Ekire atiriri. Akĩgũra ngari. Agũra ngari rĩ. Ngari njega we. Ĩrĩa ĩtagwo RAV4. Nĩ gũcenjia acenjirie nere ari nayo. Anyita. Iyo na mundu agicenje gakiwa reke upgrade na njoe kanamba kegega. Ndimenyaga kiria undu uyu ukoragwo hona namba. Njoe ki namba njegega. Tondu gwecia kwi namba njuru agiko na irathie bara. Wanyita? Yes. Iciria eke atia? Upgrade. Upgrade. Akigura ngari. Agura ngari ri. Rwa we na Tofia Saitani nake maundu maingi muno akoragwo namo. Na Saitani ni endete maundu maya muno ndimenya thina wake ukoragwo wiki. Ndioyaga akahumukia especially athuri aria mehiko-ini ri. Na kono anyitwo ri. No uigwa athuri aria mehiko-ini uria magiwa ndakambe kurago. Baba mamone. Atondia ndateithie ndike undu ndamona. O kumona tu na ritho nyone uturaga njagaga. Ndakambe kurago. Riu ri. Akire na kairetu obite anyita enaki muhiki obite muhiki uyu ri no ahiki aya riu aguku Nairobi wona ahiki aria kahakaha agikimwira muthenya umwe ati wari wa Wednesday ri handu angienda gwika atia kumutwara kuguthuka ni muhiki niwe wamwira ni muhiki uramwira handu angienda gwika atia kuguthuka na riu tondu na hekanya mwathi ya gugikua ri akihoya muthuri uyu ki matakaya wanyita na tondu ni akiwe gwitwarithiria ri nena marua ma Kenya ri muthuri na generosity yake ri na wendo wenda guo thiini wake ri wake moima ngari riki roke moima ngari a big mistake akamurengera matakaya ajita no yarathie ku arathie na gukundu gwitagwo athiriba niku areka atia arathie kwindu athia ukua naku na muthuri ucio no muthuri mwega na ni muthuri strong tondu aikara nake na kugithengera ari oraini-ini iyo oguo ri na tondu magitunganaga guku tauni ri na muiretu akirutaga wira nake guku tauni ri aikimwira we wona nie ndoka ri we no ngari ugwika atia ukuoya uthie thiuke woe ngari wike atia urindehera hwaini muthuri ucio ni muthuri mu aca ona no muthuri kite mathabu mega tondu ti handu atuika ahingicika mukire ari Saitani akoragwo gwetereire tundu ta tuu Saitani akoragwo gwetereire tundu twa muthemba ucio agiuka na akinengerwo ngari akioya ngari kindu mathaa thaa cigana thaa ithano akiambiriria ni hururu akinya haha gitengera ri atigitengera etagwo atia utanakinya gitengera ni ukuingira kana nako gitengera ni ukuingira thiini haha mbere ni ha murorongo nwanyita akinya hau murorongo ri agiciria tonye moro ekoragwo ha hau na githe ndona moro ndamiona agiciria tonye ha na githe ndakipaka ngari akipaka ngari ri na gitonya agikega shopping hihi kana akioe tumai what was you doing yes riu ona ndoi kiri ona nginya ndoi ona muhei wa horo ndoi akeingira hau agitonya nake mutumia omwe ri uwi ngari ino ri akiona ngari iyo ri ti nyina ngari kana nyina bro kana ngari iriku iyo na ngari iyo no ngari ni ameo ino ni ang'ania akihurira muka wanyita atumia me haraka muno kuhura thimu akimuria atiriri ngari yanyu ri kai murendirie ikoragwo stroke ki KDV stroke zedi nä cino thata thiri cendi nä o nä kä ndikä rä na å horo niä nä ngari ya ngora hana ndona tarä yanyu
ona nguaga niwe winayo tondu tithe wa George winayo haiya ona nguaga niwe ya gukora ha ha moro-ini na twakorwo twaria nake anjira we ona ari wabici no akorwo wabici tondu tiwe winayo tareke ngugaga niwe tareke atumia matikoragwo tareke akoragwo atiriri no cio winayo aikirwo tareke ndore wega nguhurire nyambe menye wanyita na githe ndakiumire yes uyu nake tondu ega kari-ini gake ri wanyita riu agikara etereire one uri urauma uroka kuingira ngari-ini ya muratawe riu ngweci ona muhurire gathimu karia gakahora wa George ino no angerendirio yake ndio na ithe tio ithe wa George uma nayo rucini ino ri ithe ndauma ithe ndandigo haha rucini ururu rwo muthi ohoi ino ria wi nayo ri reke njuge no ukire witwiririo oria nake akimwira atiriri akimwira atiriri ni gukura arakura no anyita akimwira ni ta gukura areka atia arakura akimwira ndaguthaitha miume thutha no anyita eka atia umiume thutha na akona na githe ndari gitengera akimwira ni guka njukite ndwi nake ndi ari yake yes ni guka njukite atia ni guka njukite gwiciria okire na kamithi ndigakoya thie muno na kuyoha cuka Kima gitekero kaumira Mombasa road. Igikinya thiriba ri. Bari hamwe yahuritwo nginya mbica na muthuri ucio agaikirio wabici. Yes. Ni nyina wa muka. Uta imagine that ici wikarite haha tukiruta wira. Na bici gari ya bica. Wathie ngere ari. WhatsApp. Wona muhiki uro haire ngari. No mujikeria wa bica. Uraikiria nyina wa ngari. Tawaikiria bica. Na nirona amehurite kuma na thutha ehuritwo kuma na thutha kuna mari bara-ini barabara-ini igacoka haria athire kirugama ri atumia ega matikwambia bara aca atire bata wa bara na CWA yathire haria yarugamire nginya agicuka ri nona uria kuguru kumaga na githe ti kuguru kwambaga kuma mutumia agikorwo ekirite kirinda ri ndoe kuguru nikuo kumaga kirinda igamba gutigwa nini aurĩirwo nginya kuguru kuu biza ezigagĩa nĩ CIA iraikia mbica ici yarĩ real time yes real time nginya nĩwona nginya building kuria aingirire kuria atonyire nginya building iyo yes yarĩ hũre mbica kahũrwo na agaikirio reke tuge okorwo nĩ ciaikĩtio mbica nini rĩ itianyihĩire 20 yes na muthuri na mutumia ndaririe ona ndamũhũrĩire aca no mbica ciaikirio tu ũhoro ũcio ũgĩthira reke tuge Saitani ndahotire kwĩgocithia mũno thĩinĩ wa family ĩyo tondũ matiarũire no nĩ matiganire Saitani ndendaga nginya gatemanwo yes ĩrĩa tũkĩaria mũtumia ndarĩ kuo inokorwo Ngai kĩreo kĩũndũ gĩake gĩcoka thutha ũyũ tũkĩaria mũtumia ndarĩ mũci but ihinda rĩa gũthiĩ onĩa anjĩrire atĩrĩrĩ tĩ Saitani nĩ mũũru Saitani nĩ mũũru kaĩ ũndũire wake karĩ ũrĩkũ na ũndũire wa Saitani nĩ kũũruha yes Saitani nĩ mũũru oi athuri a Mexico-inĩ rĩ wena mekaga managi wako mahara karuru managi Gajiri ũkĩnengera mũtumia ngari mũtumia ũhiki ngari yaku athiĩ nayo na kuria urenda atuĩkanĩrie ndarakwĩra athiĩ Thika Road ndũĩ Thika Road rĩ kũngĩ aratuĩkanĩrio barabara iria mũgeraga na kuria mũikaraga na kuria ũcio mũikaraga shopping kuria mũika kuwa ũcio akĩrĩ mũndũ daring piũ
kana kwaga gwika mathabu. Yes. Tono korwa agithiaga na ikuru ri. Ona yes. Ona thika rodi. Yes. No ri wewe igara gitengera. Ucoke munengere ngari na no kwaragera. Ati aragera na kwathiete athiriba. Urangimenya Saitani ona no aige rodi broko. Yes. We mwene. Riu ciake hurirwo nginya mbica ya kero. Agaikirio. Kuguru gukiuma ngari-ini. Ngwejereirwo hanini. Ngwejerere kido. Wazo kia ati Saitani ni mũru. What did you expect? Nira kiarutire. Asante sana. Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Oh yes. Atago Paul Mwai. No rega no etu. Ndiriragiria hane na. I'm telling you. Na natukumbusha kuhusu ule mkora mmoja pale ambaye alikuwa pale msalabani pale Golgotha. Warorire Kristo akimwagira kiene. Akimunyenya. Akimunyeroria. You can mistake the last minute can save a man and also can kill one. Yes. So that guy had a splendid opportunity. Yes. In the tigwa. Ya gwiiturura. Hell. He Jesu. He Jesu. No ni hakiri uri ungi nake wakiitururia na ikimwira nie. Ndi mwihia. Yes. Ungi nake amwiraga ati ndiraiguaga atia. Ati we niwe mwana wa Ngai. Nawe uri o hau. Wiyambure. Ithe ndwambuo wiyambure riu. Tondu cirega Jesu ni poster. Akimunyororia. Akimunyororia. Yeah. No menye andu acio no macokire kunwo maguru. Jesus' legs were never broken. Yeah, but those two thieves, and you see how more an opportunity ya kuhera. Na ukira Ngai nima ithuĩ turehia. Ona ni akumirio ciongi. Yes. Akimwira we no turari tuguaru. Na uyu we nikiwe ekite. Yes. Ni aroigua kanua kendagia ki. Ngingo. Kendagia ngingo. Atirame akaguthie nayo. Ona kwi andu mukoragwo nao na kaingĩ na kaingĩ tu. Ona kwi andu by the ihinda rirari ho na mukinyua nao no nginya mungirahurirwo. Aroka gutie mundu ataracogotha. Ti mundu atacogothaga. Ona kwi andu bako oguo. Ni umenyaga na mundu ucio thiaga amukitwo kahora kahora. Kahora. Tondu ringi na ringi he maundu aguo kugia na kindu gitagwo the spirit of discernment. Yes. Iyo ukagia no tauku. Ukahota kumenya situation ino hana, this is the way I'm going to handle it. Yes. Taru ndugituika wi mutharabaina ni kwamba wambitwo. Na he no ngi wambitwo. Ni tandu eri me wodi makirumana. Na me ICU. Me wodi. Kurumana barumana. Mega tanda ine mukiro no. Na gutire ungiruta hari aikarite. Gutire no ndero ni mo system akinjira. Ni marumanaga. Ni marumanaga. Kwaja wiguaga ati magairwo na kiria ri. Rakateini. Ndo acio ni maikaragia cigo ndo ene andu makiri na tunyamu. Riu ugicoka ukeri wodi cikiru cia kiria cia kawaida. No mutaranda. Ni mutaranda. Na endio. Urora kuruma ndareruta uriri. Ndagiruta ona ndangiukira. Arakuicige kuo. Araruma mundu arahota gukira nako ya karai gake na agetwarira akiri aratwara bafu. No ndaraguikia ciugo. Ndarahota kuma gitanda-ini. Egarura oguo. No agarurirwo kana ndangigarura no agarurirwo. Na no we ucio. Yes. It is the same scenario. There are people, I don't know, ndigagwo uria makoragwo mombitwo thiini wa thi no. Tondu matikoragwo na roho ucio wa gutaukirwo. Ati guku riu ni thibitari. Ona cero cia borithi muri anyite kou mwe migwate inywe muri anyite mwe mahabusu no kaigua ati ona ni kurarwago ni kurarumanago how now? Yes, how now? Na inywe guti mundu na freedom. Either you got no freedom. Yes. It's like that man who was cursing Jesus na kumunyororia na kumumoku mutharabaini. Iyo ni obisa yaku tondu hindira mwe mathina-ini ri mwagu ukorwo mugikira na hinya.
Ono koti guteithania muguteithania. Mwikirane hinya. Tari mwe thibitari ndu magukwira na no wagiukira wega. Na ni no ndirahoya Ngai ni tugwika atia? Ni tukuma. Ni tukuona tume kundu kuriku. Guku. No anyita. No urahitukira hu ukaigua nugu ino. Uri handu hangi ungiagera. Nicokete gukorora muno tuku. Rareka tukome. Nugu ino. Tabu wodi. Uraire ukinegena utuku. Na kunegena ni kuhaya na wokira ni inegene kunegenia andu tari uko ni ta ndwikwa andu wodi ni undu wa ringi ruo mundu araraga ringi ona akirira agisaya na gucaya na no kuigwa mundu ucio ndari na ruu ndari na ndarona ruo ruu ni ruo ruratuma wike uguo reka na ndi kwenda ukubafu ucio uraturehera riu mundu ndangikoma wewe ukireka mundu akome na nuona riu eno yeigire ni wakoma ithindu ya kwikara ukome toro we riu nuona ni wakoma wewe ng'ombe biu we Enyathe muri ruo-ini ma ruo-ini amwe iwe wodi uria igagwo ati no wodi ni andu aria marwarite kuna murimu muna kana andu au ati mucuritio kune kune kana nduthi we unekete maguru meri uyu unekete guoko na kuguru ucio unekete mbaru ero muraruma na ku muraruma na kuru kuriku. It happens, by the way. It happens. Tondu ringi mundu ndari na understanding ya ku analyze the situation. Yes. Because both you are kana all of you are in pain. Mwagokorwo mwi na situation ya kugeria gwikira na hinya kumaniriria anda kuheana nginya mwihoko. Wakuma kundu kuriku. Kou. Wakuma kundu kou. Tene mukona mwike atia? Mume. Riu ukoraga murwaru akirira sister. Eherio wodi iriku. Iyo. Ati andu acio maramuruma. Tene maramuruma mi sister nataka unitoe huku. Kama wamelala usiku akinitusi. Na riu thibitari-ini nakuo ri kou restaurant ni ukora mundu na ringi ndu wa ndawa iria aranyua ri ringi anyua agatahika kana ona kwa harucinate na ndui. Yes. Ukirida ona nginywa ugembu we kou because maharucination na ndu na iroto ekyo itagwo thibitari tondu kugutithiagwo stare. Yes. Utire thibitari no riu ukora ndu ndumenyaga what's their problem. Tondu we riu ni uraigua wega nga ni urekirwo cuma riu irakurwa kugia aria angi wina kiria wina miti no riu ni urahota guthi na miti na ni ureriwo ni ukaya rutha rucio ona uramorota na muti ucio nyitete uguo uramorota na muti no ngotha na muti uyu nie Ngai atigwo ario Ngai ngaigua yende muru njitagwo Kama tathi urie haria rwisa muno witagwo Kama wa nduthi agitanda kigokoma ira ni kirakuire andu eri ndirio guku na nie ndiratigwo wenda kumenya wega nie ndihakagwo mazuru thibitari arubari thibitari na muti wa arakurota na muti wa kiria crutches. Yes. Arakurota nayo. Then you wonder what is wrong with people. What's wrong with people? Nduri na kuria kungi situation ciothe ringi ukoraga situation ni njuru bad situations handu hamwikirane hinya. Yes. To taribu aici acio na Jesu ri ono ucio wanyururagia Jesu ndio gukorwo akimwikira hinya ona hiyo na gukimuhoji. Yes. Akimuria riu ucoka guikare atia no tondu ithe ndwigua ni amuragia ati ni we mwana wa Jesu mwana wa Ngai amura ati niguo iguaga ati jigua ati ni we the son of Jah of the Most High we abure wage kwa uria ndakua giyocio giakamwe we tiga no ri ongi. Yes. Tondu we ndu uyu na ithuĩ tukoretwo tugika uyu ndari undu ekite nake akimwira riu we kuringana na uguo waria umuthi turikorwo nawe bumper to bumper. Yes. You are getting it? Ndio twakota ku analyze the situation. In fact ni kuri andu ona mungikorwo nao maguthukagiria situation ona makiria ya uria yuma ugakoraga ringi uria wonaga nake na guku makinyitwo magekirwo macegera matwaritwo guo na no ko ringi thigari icio cietereire muhure kona meke atia mamurekie
ukaigwa mundu ucio ni mundu riu ona no urigwo thina wake nyambiriria kuruma thigari ona to kuruma thigari niwe araruma agura atwe nyere nyo mutonyitithagia guku ng'ombe ici aura wiki yothe ndiragita kunyitwo niki we oria twina niria niguo ndiranyitwo wakimwira riu ri we na niwakira ni kunyitwo twanyitwo ri uiguaga bande wakaigwa gari sawa taita kerere tupu wacha ende mbere otingeiguirwo na mugeria gwithaithanirira atia mugeiguirwo no asante sana ni mitambo Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Na rwimbo rwitagwo Abimelech. Abimelech na Gikuyu. Acokia mutumia ucio ena. Nogirithĩtie. No ndo Abimelech ndona ona ko Ngai nekimuragire ri. Ndwenda hotire kumutuira. Tondu riu Abimelech ndanerwo ucio ni mutumia wene. Aca oe ni sister. Oe ni sister. Nderito ni mutumia. Na muthamaki wina indo. Nikio Ngai okire kimwe agire kumuraga. Ko ni oi na carania korwo ni amenyete ri. He would have been a dead man. Yes. Ngai we mwene ri ogekire atia? Ogiamuragire. Ogiamutwire nake muraga no amwire cokia mundu ucio. Ogirithitie. Tondu ni mukawene. Tondu ni mukawene. Riu ani akana korgia mutumia wao na ithirirwo ura njuririe njire sister Ngai angekora ndu gitindo kimicana nake tiko kiurio kwiuria ni kwiurio kineana ndio kiuria unarege kuhenetie ani nguritie in fact yo no kira euririe ati oriria Ibrahimu atiriri ni atia o njikite ni atia o njikite amenya he would have been a dead man but riu situation ndi agigicenjirie muno makiria reke tuge ati uria gwaikaria riu ni gwachenjirie muthuri ni gwachenjirie ni tondu ringi na ringi ni ugikoraga no cio wikaraga nake witaga mutumia waku ti waku of course ni wene noe gwaku atire mundu ungiuria ungiuga ati cokia aca uragicokerio ki it does not belong to you. She does not belong to you. She belongs to someone else. It's only that she lives in your place, in your compound, in your place. Kuria ringi uri hagarenti na maundu maria mangi kana kuria wakite no mundu ti waku tondu riu maundu mathiete na mbere makirituhite macenjete title ya mutumia wene ni athire icambicurĩtwo kiagirwo ngiene ni ene na andu angi andu aria megwo amuhikano ndwi nao magetagirira maajabu na magoka ihiko-ini mecirĩtie mekuigwo ta thenema cia Filipino cia Mexico Mexican soaps uria makionaga ndwi Mexico ni marehagira mundu irio me uriri na ti kurwara mundu ucio murwaru makarĩa na breakfast in bed mahikari amuthoni-ri maikari na akirete etereire ki irio gitanda-ini etereire areherwo kwanja breakfast in bed scrambled eggs areherwo kindu gitagwo bacon na cereals na tumatumbĩ twĩrĩ na tukiria na tutimo turengetwo tukaigwo kando na kando riu na gacai na birika na agicokia ngereherwo na kanyamu karia metiraga nako arĩre ki gitanda-ini arĩre orĩrĩ akaigua mĩaka tena kana ĩtano rĩ nĩ kotarokira ngirorugia breakfast ndiroima okera atumia aria ngina githe matiukirire okera we ndagutigatorwo atia la yakirire ciake ari na muthuri wa Mexico aya ndo athuri acio Mexico na bathukiria atumia aitu you should be treated like a Mexican. Yes. Na kumekishwa ati at least once per year ni akwahaisia barathi. Ukue ni barathi anyitete ki. We barathi ni gecoka koguo muikia iguru. Na anyitete mukanda. Anyitete mukanda anyitete mukanda hathu. Muthamaki anyitete mukanda. Makiaragia kimuroraga iguru. Handu ha barathi ni gukuigirira mutungi. Tondu kuria mukomborete mai mationekaga oro ugu. Makinyaga second floor. Na muikaraga fifth floor. Na fifth floor. There are some women have really suffered.
No, the expectation versus reality. They have really suffered. Yes. They have really suffered. That's the reason why Ageigua Abimelekire. Ona nwe witwaraga ndabatara gwitwo kana kuririo cio no kana wao ndabatara kuririo no wao ni oreneana aririkana no wao muthore ngire igiri egu aririkanaga he ndakirire mihaka ndakirire mihaka it happens. Yes. Yeah, tondu things are ti mahinda riu ta macio asa mahiti mahinda riu macio mathiete magicenjetie riu mahinda na riu maica magikorwo ati maundu maria marugamagia kihiko riu timo asa very different na guoya uria wariho. Yes, nyingire ne kindu gitao convenience. Guoya uria wariho ni wathirathirire no wathirire biu tatiguthirathia kuica ni guthira wathirire biu ugutunywa nyina ngari no huru na kaiga haria ukuguthu ejo ungimugutha hana aturaga ri kahe igwa guthitwo ringi handu hau mungimugutha hau uguo riu ndangiaria ringi no araiga haria ukuguthu ari utunyirwo Ngai ari iguru ri arona ndagikwaririria tondu deep inside she was not yours. Titore na ndukire muthingu ta Ibrahimu ati Ngai we mwene ndiauka gwika atia ukwaririria ithe ndukuona riu ndukire presence ine yake so you are never counted. Iguru rigakira ritingiathana riragiathana rikiuga atia rirakiuga atia Daroko yari kire kia enjoy maisha kamwiria njokete gaturume gothi akiaria maundu megie nyina hakari